Atongoria ikumi aria marahuranira giturwa kia umbunge gia Kigumo Murang'a ni gukinyiria mathaa maya marikitie guthurimirwo maratathi na kuhitukio ni kamiti ya mihaka na ithurano IEBC gatagati ka atandatu mari aria mena ciama na ana mari andu kiumbe. 9 Martin Buru kana Martin Waro Material na uria rugamite na kiama gia Safina ni umwe wa aria mamukirite certificate yake hamwe na mumbunge wa gicigo giki. No muthi andu a IEBC ni maturikirie na maturikirie na mathaa maria megutwirite na ni andu a bata muno tondu gutiri mundu waiguo riu ni ndina certificate na nie ni gikeno kinene muno tondu muthi ndatuika cleared as a candidate nigetha ndwire giti kia mumbunge wa Kigumo for a second term. Augite wira wake wa mbere ni gutigirira ciana iria itaingirite cukuru gicigo-ini kia umbunge gia Kigumo ni ciaingira macukuru-ini maria cietitwo. Kuma riu thaa ici nie ndi wira ndirathie thaa ici kiumiragia andu aria othe mataingirite thukuru angikorwo he mwana waku wi mucii ni ndeherwo na hinya nigetha akorwo akiripoti thukuru nie ndikwambia wira hingo iyo ndirawambia riu njuge mwana wothe wi mucii ni akorwo akiumira nigetha akorwo akiripoti form 1 ni tondu nie ndiroragia wira wa guku Kigumo ndimarehere utheri wa Kigumo. Ungi uria rikitie kuhitukio ni mumbunge wa Kigumo wa Ngari wa Mwaniki haha kira muingi gutwarithia na mbere wira uria akoretwo akiruta. Guo ringi ni ndirenda mahe wira ori tamu ingi ya miaka 5 nietha ndikie kumarikiria mawira ni urona taru ngihugura haha he bara irakwo cietagwo urban roads ni tureka sewerage system ya tauni ya Kangari na Kigumo sub county headquarters. Oho atongoria ya na afitha wa IEBC ni maikitie ritana ria atongoria kuhura kampeini cia thayu. Turenda kumera tura expect gukorwo na kampeini twa mahenengere certificate ciao meke kampeini ya thayu itari na fujo na gutari mundu ukugiria uri ungi eke kampeini yake. Handu-ini ha Kameme TV Gicigo-ini wa Kierie.